have we exhausted wind, solar, geothermal? Aikari a Thika kuonania guoya wao harĩ rĩendekithia rĩa gũthondeka kĩganda kĩa mahinya ma nuclear taũni-inĩ ĩyo. Andũ atatũ kũgurario mwena wa Mombatha thutha wa mĩhang'o ya wĩyandĩkithia rungu rwa mũtaratara wa Huduma Namba kũgũmĩrwo nĩ gĩthagathago. Tugatara 300 ucoke wongere 400 mau mao tukona tutingĩhota. Twarithia boda mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu gũtabania mũrũrũngano makĩregana na kuongererwo kwa marĩhi ma parking. Airĩtu kena maũndũ marĩho mega. Na ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũndũire witũ tũrahinyia ciĩgiĩ Mũica Kamũyũ ũrĩa nĩ mũirĩtu wa kenda wa Gĩkũyũ na Mũmbi na ũrĩa arĩwe wahingire nda ya Mũmbi.